Bunge ya kaunti ya Nairobi ituikite gitumiro kia mbara cia utongoria, mwahu uria uranyita mbaru mutongoria wa aingi uria nowe MCA wa wadi ya Matopeni Abdi Guyo na uria urenda ahagurwo. Rita riri bitika gatagati-ini ka miahu ino yeri igitwarwo wabici-ini ya mutongoria wa aingi kuria maabithaa borithi mahinyirikiire gutitimura atongoria ya Nairobi na ndogo ya kuruta maithori. Undu uria uthararitie mihang'o ya wabici ngurani cia bunge. Ma-MCA aya marenda Guyo eyeherie wabici ta mutongoria wa aingi na marerikana ni maranyitwo mbaru ni Speaker Beatrice Lachi na Governor Mike Sonko uria wiriga kwandika marua na kwendekithia Guyo eherio ni kiama na ithenya ria kerineo MCA wa Dandora Phase 3 Charles Thuo. Thengia ya mbara ici kiama kia Jubilee gikoretwo gigikira matu baba mateta-ini ma governor na speaker maria makoretwo magitemania kuhetukira marua. Mwandiki munene wa Jubilee Raphael Tuju akiuga ndoĩ uhoro wa mbara cia utongoria bunge-ini ino. Ona muhiuria wa musharisha wa mwena wa aria aingi wa ithira Chege ni amurikitwo ni gikundi giki akirikana ni muratawe wa Guyo na ithenya riake riendekithitio rineanwo kuri MCA wa Guthukio John Ndegwa. Abdi Guyo niwe wari muhari-ini wa mbere kuhamurithia Speaker Lachi mwaka muthiru akirikana ni anyitagwo mbaru ni Sonko, indi Sonko acokire akifuta wira a minister amwe makirikana kugonderera wira-ini no gutwikaga ni aruna a Guyo, nake Guyo akerikana kuneana wira kuri commission ya EACC urakuruhania Sonko na ungumania, undu uria wirikanaga wacungiriirie Sonko gutuma ndogo na Lachi ya kung'ethanira na Guyo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.